Rehu hatiri odota agaja ati makeria marutuwa milioni za tuwa dhukurushia sekora ene magukoro makigune kana mutaratara wa origitani wa NHIF. Oho ni dhuza wa minister wogi mawamwire Sicily Kariuki kuga mifago yaothe higi mutaratara oyo nere kete. Rianirira liriri ukite kiumia kemwe dhuza wa mutogorie wa furori Uhuru Kenyatta wadha hogeiria shiothe ikuruha nagio na mutaratara oyo gotigira ni wakinyanira. We need accurate enrollment data. This will be addressed by the National Education Management Information System, which I am informed is becoming a great success even before we do the formal launch. Akirekereria ndumiriri yo minister w'ugima wa mwiri Sicily Kariuki neugire kandarathi ciothe niireketie kwandikanirwo na gwikanirirwo irore na mihang'o iyo riu ikwambiriria cukuru ikihingurwo tamu ya keri. Ministry responsible for ICT will be supporting implementation by getting all the students on a biometric registration as soon as they are coming back to school in the next 2 weeks. And that will mark then the commencement of implementation as it were once the records have all been verified and every student, that is a targeted student in the high schools, have been put on my biometric registration. I believe will have a phenomenal impact on our nation, since students are expected to be in school most of the time. The provider must ensure that students access medical services close to the schools. Ningi Kariuki niaugite mutaratara wa kuingiria Kenya othe rungu rwa NHIF ikinyiria mwaka wa 2022 ni ukwambiriria ica ikuhi kaunti-ini iria thure na thutha ucio guothe bururi-ini. Done an assessment, readiness assessment survey across the country, but with focus also in the four counties. We will be starting the pilot phase across the entire country with a minimum of 10,000 households covered in every one of the 47 counties. However, there will be additional work done in four counties, that is Kisumu, that is Nyeri, Machakos and Isiolo, all selected for various reasons and for which 100% pilot phase will be undertaken. Sicily ũrĩa ũkwaragia hĩndĩ ya kwanĩra mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa bodi ya NHIF nĩ augire mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩyo nĩ arĩkoragwo arĩ mũmemba wa bodi ĩyo nĩguo kũgacĩrithia ũma na ũigĩrĩrĩku wa aruti a wĩra bodi-inĩ ĩyo. I have also directed from today that the principal secretary of the Ministry of Health will sit in person as a member of this board, joining the colleagues from the other institutions, because among the most important institutions, NHIF is one that will define how soon we are able to realize UHC. Oho Kariuki ni akomithirie ũgonderu ũrĩa ũkoretwo kuo na gũcerithĩria marĩhi ma NHIF kũrĩ a Kenya, akĩruta mũkana kũrĩ aruti a wĩra rũhonge-inĩ rwa NHIF wa gwĩkuruhania na ciĩko cia ngukumio. I have directed the board proper, transparent guidelines be developed and be communicated to the institutions so that starting from the lead time and dealing with issues of discretion from the individual managers are dealt with. Mwene-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rũu Geoffrey Mwangi nĩaugire o nĩmeharĩrĩirie gũtabania wandĩkithia ũcio oho akĩũria ũnyitanĩri wa honge iria ingĩ harĩ wandĩkithia ũyũ. We are having deliberations tomorrow to set the modalities, to set the processes which we'll duly share with you as members of the media so that we can have the parents and the students get to know exactly what is happening. Mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa bodi ĩyo Hana Mũrĩithie kũiyũkia gĩturwa kĩu kuma kũrĩ ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ihinda Muzo Nzili akĩrorwo igũrũ kũgacĩrithia ũruti wa wĩra wa bodi ĩyo. Thabarĩ ĩrĩa ĩronekaga ĩ ndaya ya kwandĩkithia Kenya othe thĩinĩ wa mũtaratara wa NHIF nĩ ĩthiĩte na mbere na gũkuhĩha thutha wa thirikari kũingĩrĩra wandĩkithia ũyũ kuma mathukuru-inĩ ma sekondarĩ nĩguo gũtigĩrĩra Mũkenya wothe nĩ arũgamĩrĩire harĩ kwamũkĩra motungata ma mwĩrĩ Kenya handũ ya rũma. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.